mwenda zake pale Sami Moraya riboruita gokeo kia mutumia aiga mutumia agegutara mucio wake no nginyogo ndo musine mutumia exactly na nikio tene waigua mwikwanyu ri kungekorwo ni baba wanyu wikuuri muthuri ra we baroragia atiriri mucio kuri andu baba wanyu agacokia atia ni maumagarire bas tondu we ni munyama maturanire na ng'ombe mucio wa mutumia. That's the reason. Yes. Maundu maingi by the nginya management ya mucie. Yes. Is upon the wife. Yes. Enda maundu kurungana na maundu guikara na magirire. Maira macio mothe ni ma mutumia ni gasa murarega ni kio giake. In fact no karora wega muno ni ukona atiriri. Kaingĩ na kaingĩ na misire successful ri. Wĩra ũcio ri attribute-agwo harĩ mutumia tondu muthuri nake ni here and there mena here and there no muthuri okoneka nyumba waikara if you are living in a 2-bedroom house you are okay very okay yes no uri gwatire wagithama wathie nako I'm telling you wina nyumba hau we no raikara room ino na kicio ciana gaikara ino naguo nginya na wa mucio cio ri no mutumia mutumia ngenda kurehe kofia feri gwaku mucie ri yes na icanga ri na wage thayo we mwene ri wage thayo ria witagwo thayo wa ngoro yes niwe yeye agenda agiuga tu we riu na thayo ni muoranwo ni oguo ni oyo ri angika ni oi anajua yes she knows kuoguo nikiona Biblia igete ithio tumende na matwathikagire ithio twike atia tumende tu umwende tondu hatiri undu ungi na kwake mwira akore atemeiri gwa gitema ithe tiguo tondu maundu maingi nginya your spirituality ni mutumia nginya gwithania na ngwa micianyu your wife yes agera murehana iguru mukurehana nacio nginya kobata wandaraka wakira riwe tondu riu no aguthukia mutwe nginya wakinya guku wira-ini ukarigagwo thacia wira cia kinyo weke atia aririkana ewe agwikirite in fact na heka undu riri there is somewhere in the Bible hau agati thomagwo muno tarwa riri tarwa kirikaniro urore Petero Petero tarwa Petero wa mbere hau turore kana tukuhona hau na ngwira Petero ndungikimietha kirikaniro iri kiria gikuru koragwo ikiria kieru na hau uguo gatagati ga kiria kaibuku ria ritagwo ria mathayo kana maki guthi uguo nginya kuguririo ni ukumiona hau Petero andu ekoragwo na Petero wa mbere no nginya korwo wiritho muno tarwa kana ithatu Petero wa mbere ithatu irauga ati hau ngiuga no oguo no taguo inyue atumia ati oguo no taguo inyue atumia athikagai ni athuri anyu niguo ati angikorwo ni hari amwe mataiguaga uhoro mahote kugarurwo ngoro abotige mataiguaga uhoro riku wa Ngai exactly yes ate athikagai nigetha angikorwo hena athuri no anyita na tiene body by the way is not is nyina wa Ngai urero kana nyina wa mburu nigetha angikorwo saimo gatiike tu agatiguaga ndetori uhoro wa Ngai ri athikaga nigetha riri kungituika ati ndaranyita uhoro wa Ngai ri ni undu wa gwathika gwaku ri ni agwika atia ni akumwenda ni kwenda uhoro wa Ngai no ri problem ira tukoragwo nao ni atiriri atumia amwe wonaga mena gitamba kia ngiruri na gia swari no anyita ni problem thini wa meci gathuri gakora akarigwo atire angikorwo ndakwariria nie ni thina urandehera ri no racoka urenda nyende Ngai ucio unjiraga ni wendete ri na ukicoka ringi umukore haria mucemanio-ini uria wa kiria ri wa CWA kana mucemanio uria wa ngirudi ri mutumia ucio horerete ugwa thingite hau ri yathingite ndo ugakira ukori atiriri uria ni nyina wa Wangari uria ndirerire athie gicagi atwarire mamikena ararega Wanyita no wari we gatagati-ini wa mucemanio wa aria athingu ndakire hau tacokera hau ringi uigua harauga
Oguo no taguo inyue atumia athikagai ni athuri anyu niguo ati angikorwo ni hari amwe mataiguaga uhoro mahote kugarurwo ngoro. Yes. Thie na mbere. Uhoro utariho ni miikarire ya atumia ao. Thoma wega wendo na thoma wega. Uhoro utariho ni miikarire ya atumia ao. Matari no horo wa gutinda riri makiheo ndeto matari no horo wa gutinda na hujia magiuka ma apostolo magiuka evangelist magiuka mafatha magiuka wathika gwaku tu ni kuiganu wewe mutumia kugarure muthuri waku ni undu wa kuonaga uria muikaraga na miikarire ya uthingu na mwina gitio. Yes. Hakiri bata guthoma na hau mbere. Hau mbere na ithe hatirakĩaragia ũhoro wa ũthaka. Na kwĩgemia kwanyu. Tiga na ũhoro wa kwĩgemia. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩhũthahũthie kĩrauga atĩrĩrĩ. Ũguo noguo ona inyuĩ atumia mwagĩrĩirwo nĩ kũheaga athuri anyu gĩtĩo. Nĩgetha kũngĩkorwo nĩ kũrĩ athuri amwe matetĩkagia ciugo cia Ngai maciĩtĩkie nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yanyu. Hatirĩkoragwo harĩ na bata wa kuga ũndũ. There is nothing. Marĩonaga mĩthiĩre yanyu. Exactly. Magetĩkia Ngai wa. Yes. No rwa ko yo waifu ro mufuto ta Hezeli. No amwira ai korokia tio ndo auti o hagirwa kare gari. No wetekia. Okarigo na ngiuga ni amwitikitie. No wetekia. Angikorora murehera nguku na ni nguku no nginya ambe uruterwo kiria ri gathubu kayo ri Ako kakamekera mucere. Arocoka atherũka wega handũ akũrutĩra thubu akameitĩrĩra mucere rĩ. Na minji. Kana marigũ kũu thĩinĩ rĩ. What are you talking about? Yes. We ũgũkĩenda Ngai atĩa? Ta thikĩrĩria. Atĩ tondũ nĩ marĩgucagĩrĩrio nĩ mĩtugo yanyu mĩega ya ũthingu na ya gĩtĩo. Rĩu na githĩ tikĩora igwa Semi Mũraya akiuga. Ona mũciĩ ũkĩũra. Ona gathega gakĩũra. Ona gakiuma wega-inĩ wa Mwathani. Ti kĩndũ kĩngĩ. Sometimes rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa wathĩki ũcio. Na uthingu wa mutumia ni egutuma mundu atuike ni akuguciririo. Yes. Ungigituika ati ndurakiona nyina ngari nginya akiamukira by the way no kona tithero aramukira sincere riri sincere ndari no cuke ri ona yako akwirirerio guo niki no kamenya ati ni ma akorwo ni thayu na oko ni igite ni akuhete thayu. Exactly. Yes. Ni ukwirireria. Exactly. Ti mundu wa kamakama gugutengeria aikuragia mbia ciaku utwaraga ku. Yes. Akuria mbia ciaku utwaraga ku na ti muikate ni Radi Road. Ndio akuria mbia ciaku utwaraga ku. Ndio mekazi wa rent. Atiriri ndio ahora uri murango ni rent. Eka guteithie ngwire no karora na urie tuthuri tuingi. Ona aria by the way woiguaga ati ona meite-ini cia kanitha. Umorie atiriri mungirara mukinegenania na mutumia waku Saturday. Na gukorwo ati no nginya uthie kanitha yo Sunday either tondu ni urigite either tondu ndwendaga kwaga either tondu harai na commitment ingi. Ask those men. Yes. Umoria atiriri maiguaga atia. Coka uria atiriri mutumia wothe ungikorwo na gite either gia kurugama haria mbere gia kwanira manira kana gia gwika atia ri mungituika ati wewe muthuri na muhitanitie ri na no nginya aumire haria mbere ri. Ask yourself wiguaga atia. Ithe tiguo atumia wĩigua rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga kĩndũ gĩtagwo ndũĩ ĩno ya ranji fellowship mwaki na ndũĩ icio nĩ athiaga rĩ no we mwene rĩ maũndũ maku ndaramatĩkĩra kĩa na marore kwagĩrĩire rĩ ũngĩgucĩrĩrio nĩ Ngai ũcio atĩ gũtĩ ona aingĩ ũiguaga mũndũ akĩũrĩte ona Njoroge karĩ kĩu mahunjagĩrio na nĩ ũĩ atĩrĩrĩ atumia Kenya ĩno nĩo religious. Kanitha nyingĩ ũngĩthiĩ by the way arũme magĩtarwo makiuma ũguo atumia nĩo makoragwo marĩ aingĩ. Makoragwo marĩ aingĩ thea koguo na no kire ũkĩũria bũrũri ũyũ wĩna thĩna nĩkĩ. But I try to think na hau ũguo rĩu there is a disconnect. Tondu riu thiko ici ni makinyire handu ni mahuraga kanua. Yes. Wa mwira undu. Kana gakwira akuririkania kiundu riu no gacoka garirikana ni ari gitambaya. Yes. Ukoria no we wauga ogu. Akioirwo giake. No we wauga ogu.
Yao irokere kia mutaratara. Na gukoria kae gwito aracetie mbeca cigana. Ni kana ona gwito tiko ingato na ingatitu. Mabagiria na kuracia. Kae aracetie mbeca. Kae aracetie mbeca cigana. Nigetha ucike mori. Yes. Kae gwito aracetie mbia cigana. Iyo ndo cia muthemba ucio. Gutuma unagenia kana undakarire. Na githe ndunguona. Na rĩngĩ nĩ kaũndũ gataima na magũrũ. You see? No vita nĩ aramera atĩrĩrĩ. Mĩthiĩre yanyu na mĩgendere yanyu. Ciĩko cianyu na mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩrĩgucagĩrĩria mũthuri ũcio wĩ gwaku mũciĩ. Nĩ tondũ wa ũthingu waku na gĩtĩo. Ikamũgucĩrĩria akenda Ngai. You see? Yes. Akana cami mũraya. Aiga mũciĩ ũngĩũra. Koguo na mĩciĩ mĩingĩ tũthuri tũtathiaga kanitha. Nĩ atumia. Nĩ gũcũthia gagacuthio gakona. Okarigo wagĩthiĩ tondũ nĩ mũtaratara. Ngai ũcio wake ndikũmwendani. Aikona rahe thayũ mũciĩ. Ngai ũcio wake ndikũmwenda. Ndagĩthiĩ gwĩka atĩa? Ndathiĩ gwĩka atĩa? Ũkarĩkia na story yo. Ũkarĩkia na story. Na ũkĩũria kũrĩa athuri magucĩrĩirio by the way. Yes. Ũkaigua mũthuri aiga ndiĩ by the way tiga nĩ nyina wa Julia. Ndiĩ harĩa ingĩrĩ. Yes. No nĩ mahoya make na gĩtĩo gĩake na kwĩnyihia gwake. Gwatũmire nyone Ngai in a different way. Yes. No ũgĩtuĩka nĩ gũkũmwo kũhũrwo igokora. Ũtũmagĩrwo message cia emoji. Yes. Theri. Yambĩtie na kagui hau ĩgoka na bunda, ĩgoka na nyau, gakoma karĩa gakoragwo gaikarĩte ũguo. Message ĩyo ndahota kũmĩthoma we. Gatune. Gakoma gatune. Ese aragũtũmĩra. Ese aragũtũmĩra. Ũcoka na yarakora atĩ nĩagũthiaga fellowship akarancha wakakĩ. Yes. Ũgakĩrokoria. There is a problem with that God. Yes. That is not your God. There is a problem with that God. Yes. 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 Koguo nginya maũndũ to gwĩka atĩ to gũthakara gwa ciana na ciana kũnora na mũthuri kũgema na kwĩhumba wega. Harĩ ona maũndũ macio nginya ma ũndini. Ona kendiga komenta ma ũndini na nginya ma ũngai. Ma ũngai. It is there. Yes. Mutumia nĩerwo. This is biblical. It's not me. I'm not the one who wrote it. Yes. Atĩ gĩtĩo gĩake na ũthingu wake. Mũthuri ũcio ndarabatara kũheo ũhoro. Atirabatara gũka anyone. Atĩ kategist katagwaku. Magĩũka atĩ gũtũmagĩrwo makĩũra atĩ moka ũkwarĩra nĩkĩ gĩtũmaga wage gũthiĩ kanitha. Ũthingu wake tu. Nĩũiganĩte. Nĩ mũiganu. Ndanginya hau rĩ. Ngona nĩ Makenya twĩna wĩra. We have a problem in Kenya. Yes. Oh yes, a beautiful day. Yes. Kũndũ kũingĩ nĩ clear. Nĩ tondũ barabara nyingĩ nĩ ikĩrokire gwĩkĩrwo mĩgĩko. Yes. Yes. Barabara there is something which is known as lethargy. Gwakinya nĩ ũhoro ũcio rĩu wa mĩrũrũngano. Ũngĩrora ona gũkũ Nairobi to kũhingĩrĩrio tu. Andũ metereire kuona badi makĩruta wĩra. Nĩ badi kana manachagũrirwo. Na mũndũ gwĩtwo Paranya. Yes. Na Joho. They want to see them in action. Yes. No Joho andũ aingĩ nĩ maroria mũndũ wĩna 2.6 billion rĩ arandĩkwo wĩra wa gwĩka atĩa. Kĩrĩa kĩu nĩnyonete gĩkĩrio nĩ andũ aingĩ mũno. Maũndũ mangĩ is mockery. Yes. Joho agĩthiĩ kũria wĩra wa thirikari na nĩaraiga ũtonga wake nĩ 2.something billion. Andũ maremagwo nĩ gũikara thĩ marĩ indo ciao nĩkĩ. Yes. Arenda kuongerera acoke aheagwo mirioni ĩmwe mweri. Nĩ cia gwĩka atĩa. Katangĩikara erorere indo ciake ũguo. Ndĩrokorwo niĩ reke ngwĩre na ndikũhithaga. Ndĩrokorwo na ũtonga wa mirioni ta 50. 50. Yes. 50. Ndagĩtinda ngĩka atĩa. Na nĩ ũtonga wa mirioni 50. Yes. Icio nĩ ũkũrĩa ũikarĩte thĩ. Nyamũ cijiganĩte. Yes. Nginya ũgakua. Rĩu 2.3 na nĩaroria wĩra. Ũngĩrokoria atĩrĩrĩ. Thĩna wake ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ. Na angĩtuĩka atĩ nĩakuona mbeca nyingĩ mũno rĩ. Ona angĩtuĩka mĩaka ĩno ĩtatũ ĩtigarĩte ya Kenya Kwanza nĩagũkorwo akĩrĩ thirikari-inĩ rĩ. Icio nĩ mirioni 36 angĩtuĩka mweri aheo rĩngĩ mirioni 1. Icio nĩ ciakuona. Nĩ ciakuona. Na koguo njũria atĩ kana nĩ mental problem. Ya gũkorwo Joho nayo.
Akwenda kwandikwo wira. Ndo riu no atutandikitwo wira. Atutandikitwo wira. Ono githukuma mbia cigana icio tibia. Atiriri, ndoi. Eko akona 2.33. No, atiriri, what is this problem? Akona 2.33 akiuma. No. Akona 2.3. Akona 2.33. No, you tell me. Yes. Yeah? Na oni explain in a layman's language. Yes. Ojeri atiriri, utonga waku ni bilioni 2. Nwanyita? Yes. Bilioni 2 hakuhi na nuthu. Bilioni 2 ti milioni. Bilioni 2. Kwa turaria uhoro wa indo iria wina cio. Yes. Na ungituika wina utonga wa bilioni 2 na nuthu ri. Ni kuga wina mabiacara marakuingiriria mbeca nyingi muno. Per day kana ona per month ungitutara income yaku. Yes. Tondu ngikora tene meci ya guikara ugiakite acha tio tio uratara nginya mabiacara na ti mugunda wi handu wi ya indo acha uratara nginya ndungikora na 2.3 billion no korwo ati ndwina biacara irakurehera mbia na ni mbeca irahuteka o muthenya ithe tiguo wathii gucanganga na guku ugetha ki ugetha million 36 no na kio gite giko gikiega arahirwo ngiriku gia mining yes nekega tondu we guku guo ni watumia ni mahingagiriria mundu ukenda guthi gucera ndia tigere hata kuria 2.3 ici ri o cikenera ri tondu waciethete tene nigetha igagukenia ri na kiokaga time tondu mutumia na kerera mukomo na mutumia na kerenda uikare hau na we ni urenda kuria indo na Shakira ura uinaga hips don't lie tondu 2.3 guo kurira guku ndungirira guku waugia kuria na rihana on a private functions of course yes na nui we guko guo mutumia ne ukurio rathie ku na nui you are answerable yes ni ukombo akomo na mucie Mombasa na wino ngina Nairobi ri ukamana ndathie Mombasa akahurira mundu ria we kuria Mombasa exactly akamana ni muthenya ni akinyire ithe no kuona we guko no riu tari angimwira athie gwethera ihiga twina mahiga guku athie gwethera mahiga kiria China ri thoko ni atu mutongoria wa bururi yes akahaisia kori ndege mwe nake akahaisia no engiri yes ithe ndaguthie ni aguthie na githe 2.3 ti ategetuka yes ona ngekeraga kiria muzara kuwa ingira muzara wa mweri umwe tu makirie akoni gwithira na una mutumia na uyu wake haicio ndege no engi riu haicio agithie nacio makirie kiumia kigima toguo riu tondu ari no gikiro koria atiriri mundu tocio in his right mind angikorwo agetha wira wa gwika ata agikorwo to uremi riu ungimuria nake agukwira atiriri mbeca icio mostly kiria aratara ni properties cire in properties property itaragwo atiriri muthuri ici atarite agatara nginya broti iria nacio kiria iria muingiriria mbia of course akiri cio ratara 2.3 billion ndungikorwo ati muthuri ati ni kiria ena broti ena mabiacara ndugurite na nyuki ati kundu etaria mugundo ticio aratara ukambasiria mbei ucio nake tuirio no nginya akorwe na meri iraku andu na kana merigo akona meri bwana iraingiria mbia yes 2.3 billion ndungikorwo tai na meri na helicopter cia gukomborithia koguo ena income ena iraingira throughout yes koguo ici waiga milioni 1 ni cia gwika atia ici cia o mweri riu ti matu mahuthiro twa guku riu twa tuge ko ni Saimo we ungiota we tutingikuona riu ndukeni na mwako muthuri uria ngui ndina 2.3 ndukeni na mwako mwe ndina 2.3 I come 50 ni dato bado ngiuka guku ri atiri ndigitira 2.3 tutingitinda nyina na wa mburu hau ere kiwe 2.3 atari thina udindagia hau ere ukioragia wathi kae guthiaga ona mothe ni ukumaga atiri kana uracoka thaa cigana na hingiriria njurie kawira ta kauga thirikari ni yes ona ingi kiinuka na ikara ndwe nyina mburu ndo ikara yes ungimuinukira na ikara ria garia muti wa kiria ri wa mundere nduri umwere ni higa riu ni higa thie gwethera thoko kiria ri itariri na rigo wega kwanza ni bangi twere krokata ti wega ri uthi umwere higa riri ana ni kugarikia fridge ni ikara ria kora ngi wega rikiro karatathi ndwari na njira mburu no manyerere tika mumuthuke kanya mona kanini tika mumuthuke nake yes
akuria rina rene igari na discover na kuria turukana na ritirenda ri horo ario muno na akorwo ni riri ario tureciria ni riri ario to ni rithimetwo guku ukamura ni rio ni ithime ukamura higaru ri goro muno ritigarite guthie chemist ya na kuria ndathie kuria thera thoko na ngacoka guku thutha wa ciumia 4 yes ndathie kuria thera ki ugathie ukaria no le 2.3 ono ngekeria wanu ri wakere milioni igana ngekeria naki ona ndiraria ni horo wa mucara ndiraheo ni thirikari uyu ri wa milioni 1 ni kaigukire indo cia family aca ucio ngikorwo we wa wira ucio yes rani reke ngwire nginya mubira ukihuro munginyonaga haria mbere ta Kipchumba Murkomen ngirorera mani ngoragia muthungu who is that with the ball waigua offside tondu na ndramenya offside ni riko tondu we ndwina interest na mubira iteta inya uguo hau thutha ri yes iteta inya wanyita yes Kim Kardashian hau ni undu waku ni ndietereire ko turinge kuona game muthie private party tuthie private party karaga na inaka ni kuiganana na kwa mundu kindu kira gitange munina atiriri musara guku wayo nigetha kenia kamenya ucio no ukaroka kwihoro we uria Joho arenda gite kiu gia gwika atia na 2.3 yes those billions what for yes na no 0.3 tikuga ne bilioni 2 na milioni 3 simple ne kuga ati aikoti mutwe muthuku no anyita aikoti mutwe muthuku ni hindi arenda kuria raha kana ndungeta kurira Kenya ni hinda uratarwo no wina 2.3 bilioni urera nyina ngari wathie rura gwika atia ne ate wamwira athie gwika utire na arakwira tuthie wamwira ni maundu ma thirikari bacio ndangigithie ithe ndakirikio horo ucio yes utumitwo na delegation ni munene wa bururi exactly yes utire muini tangimenya nginya maraya kari sio mangenyirira ndazi mathuke mutwaci wacheza sita Thank you very much. Otuko wa omothe style ikiwa ni hiyo ya kumkumbuka ya kwamba kweli na bora horitwo keyboard wega muno keyboard ihoritwo wega we yes ndio kana uramenya guthaka keyboard no ndukoragwo uri umuritu tondu nyora atari utarada muno ni tarada ni uri wageri muno ndaneruta ukona guoko gwaku kwa motho gutiramenya kuri uria kureka ni kwaregera na wathio na kuhinya ri ona ciara ciothe inya ici tiraruta wira ciothe urutaga wira na ciara ici cierite na maitho ni marenda kurora riri kiri urahutia no aria moe kura nyamu ta andu aria meta kwa etagwa mwanake uyu areki na mundu gwitwo uyu give man fake yes arucio matakirora ngira marahura aca matithindanagira by the way aca no we tarudiro kwira hure mungungu vuyetu na tutinde ona tugekuonia nikio ndiga gwati andu amaiga mena thukuru cia guthomithania guthaka keyboard ri how do you go around it ni kiheo tono nginya hakorwo mundu ucio roka ri tita muthoni aca ciara cia muthoni ni ndaya batie ndaya ciara ta icio aca wamba uko disqualify una ciara na movement ya ciara ciaku tondu ni ifatara kuhutia kiiria cia na kisia ici njiru mwanyita na ici cia white ukona ciara ndaihu ri uthia kuhutia na white kahutie no njiru koguo watonya thukuru wa kiria ri wa guthomithio keyboard ri kindu kia mbere wira uige ciara atia irorwo wanyita nitaguthie jezi ukiruka wathamia kanua roroka na magego oko ni ukurungite magego kero coke kwanyu jezi marenda mundu kuhota kuria indo cia bururi uyu no it's difficult yes no tigaru ni kira wonaga ati ringi na ringi taru gwaku ri gwaku no gwika mathabu ma na ihenya okorwo nyina ngari no na atari kiho gya kuhuta indo ri no wicirio uri uko activate yes kiheo kiu na thiini wa ciana ciaku to no gikorwo kiho kihithitwo no anyita exposure ni othina ikihumbiritwo igakorwo imatie na exposure
haya nawe ugakirora we ukambiririo kona wa ndindi yari mbara nditiguo na nä rå rigi rå mwe tu na kå hutithia na rå rigi rå rä ndoimire wä te rwä mbona rå mwe na wa ndä that was a problem kå hå ra kä ndå gä tagwo drums kwa iria tå inaga hä ndä ya kä rä a ciätagwo ndå mathako maya ma thukuru ma kuina drama festivals you were not able na music festivals kwa hakarinda ka mathanje haha uguo wero we hiurio na mundu hiuragia ngetha mathanje mathie uguo mathiana mathanje wewe manakuga na mathanje Kithiro kuona ni maundu aguo ikara ukiroraga then you completely disqualify yourself or musically and you disqualify your family wanyita no ngigituika ati tariu ati no iguaga kwina wendo wi hori mundu rege ne thiaga getha nginya tunyamu tuguragwo guku kiria supermarket to rumbeta to na to keyboard to nini twasiana you give them okoro he mundu ina kiheo ri in fact ne mathakaga okoro hatire ri wethaga kicio gwaguo gaciaga kicio cienyewe mutanetio tutetwo there is no need and you can be able to tell ari mundu angikoro cindi ati tuge you asani ati akwire atiriri I feel I need to go and join kindu gitagwo ati thukuru ati arenda guthie guthaka ngita kana agathake kindu gitagwo those instruments by the way those instruments reke tuge nyamu icio ni ibataraga talent we hatari kwa usalama tondu coordination ya brain ri na nä kä wonaga ithuä tå kä remwo rä nä tondå we å rä a å mbä two nä atä rä rä brain yaku ndä rä yahota gå concentrate na moko merä me hamwe magä ka å ndå å wä guoko kå mwe kwa å rä o we å wä guoko kå mwe kwa å rä o kana kuo motho uguo niguo brain yaku yui nigetha uthake keyboard no thakire andu keyboard wega ri ndungigithaka na guoko kumwe ona ngita ndiri athaka na guoko kumwe guoko ngita wanyita kwa motho kuria mbere gwa kunyita kiria ri waya ri guoko ngina kuone gwa go strum ndiru kuona then it gets a problem tondu brain yaku nayo ri irenda kurora haha kana urahutia waya namba 5 brain irenda kurora haha igatigana na guoko gwako Ogateki ka guku kariganirwo ni guku movaga you see you have to move both the hands manya nyingi by the way most I think musical instruments tingari gotaka yamba ri ndwika yamba na drameno yage kurino no ya kuhurwa iyo andu ingi ni magukuhurira ndikoragwo na thinde iyo ndona kwiro ona drum set kwiro gutha kiki ndirungi ketinda kora mure kugutha kiki oe kwe andu manogaga kiki agara guthira agara utwarana na ki mera ona niguale gutu Ego guceragirwo gugacererwo aria aguthira agutha iguthite ona nona mundu wa ngita amba gwika ati gutigana na ngita ukaigua rumo ucio wa kiki ngunda ndahota kugwa ndaragwa na kiria na beat ekorega kugwa na kiki ndaragwa na beat uga amba kurugamia kamba gwika atia kumuruma anona gona akimwira na guoko akamwika uguo uria bataire kugwa tondu riu na ngerire nyithirwo ni kimung'a maundu mamwe ta maya which are very good by the way no na kuma mahinda maria matene magu na aguri uhoro wa indo uhoro wa keyboard na uhoro wa guthaka a musical instrument whatever it was even then it was a talent ndikiraga ngeciria ati kwanyu kungikorwo wina ta kiheo tari nona ta Sami Muraya he mwana wake witagwo Junior nwanyita kamwana kau koire ngita ya ithe nona ngita ya ithe ati mwana ke ucio angikuhurira ngita uigua atari baba wao koguo kamenya cio ndu wa gutabanirio inyue kwanyu ri gutabanagiria gucenjia mihaka na gucenjia itoka la kuhanda thara mwaka-ini nigetha ukiremera ugucietiri one macio maundu maria mutabanagiria ndigana ngita Ochara guitar. On a keyboard the same. Yes. Na indo icio ingĩ waigua ngĩkwĩra ona kũhũra drama especially drama iria cia kanitha
ikocio ithanĩtio ndarama Innocent. ikocio ithanĩtio ndarama ithatũ utuĩke atĩ nĩ wamĩhũra wega na nĩ ũrarona gũtirĩ kĩndũ nginya mabati gũtirĩ kĩndũ ndĩrana ya mabati ndĩraiga ĩrĩa ndarama tũtarama tũrĩa tũkoragwo tuoĩtwo tũhũragwo na moko ũguo nĩwona tũu yes tũrĩa tũraihu ni tũrĩa tũraihu ona icikuti ĩno ĩkĩragwo gatagatĩ ka magũrũ yes ndũthiĩ ũnengere manimuna kũrĩa kĩrĩa yambe yume magatagatĩ ka magũrũ ĩthiĩte that's the way it is. Yes. Koguo maundu mangĩ ta rĩu waigua ngita ĩyo kana kĩnanda kĩu ũrĩa kĩrahũrwo is not a joke. And andũ arĩa moĩ gũthaka indo icio they really enjoy. Yes. They really enjoy. Ndikanĩrwo na mũhũri wa ngita kwanza mũndũ ũĩ kũhũra coro atĩ gũtirĩ rwĩmbo ona rũrĩkũ rũmũremaga mũkanaga nginya akamba kũmĩrekia ũguo akamba kũmwĩrorera ambe amwĩrorere nĩgetha mũine gũkũ thĩinĩ na mũmũtambũre yes acoke nĩgetha harĩa mũkũrĩkĩria kũina rĩu akahutia rĩu thiĩ kũndũ ta Jamaica ũkore kũndũ mathakaga inanda ta igĩrĩ ti kĩmwe keyboard ĩmwe ena keyboard igĩrĩ na nĩ mũndũ ũmwe aramba gũkĩra na gĩkĩ akahũra gacoko kona ningĩ nĩokĩra nĩ athiĩ kĩrĩa He's a talent. Yes. Ndũngĩnjĩra atĩ mũndũ ũcio arathomeire harĩa Petans. Asa. School of Music. Kuna kitu kama hiyo. Hiyo nĩ rabatara ũkorwo wĩna nginya kĩheo kĩu thĩinĩ. Nĩ kũrĩ ũthiĩ ũkaribainwo. Ũthiĩ ũkaribainwo. Yes. Nĩ ũthiĩ ũkaribainwo. Tiate atĩrĩrĩ mũthuri. Atĩ wathi college ũrĩa ũrenda gũthoma kothi ĩrĩkũ werwo nĩ kũrĩ keyboard nĩ kũrĩ accounting nĩ kũrĩ driving. Waiga keyboard. Waiga keyboard. Karagita. Asa. It has not happened like that. No. It does not happen like that. That's a talent. Is a talent. Yes. Na ndĩaguo ona nĩwonaga ndĩaguo gũtinda atĩ ũcukumĩte mũno. Tondũ tu andũ aingĩ mũno by the way managũra nginya ngita. Me being one of them. I had a guitar no yo nĩ kũheo ndahetwo. Nĩwanyita? Yes. No ndakira ndarora rĩ. Ngĩona guo hakiri ciakwa rĩ. Irarora guoko gũkũ kumwe gũkũ rĩo kũrĩa kũngĩ igatigana na kũrĩa gwa kũnyita gwa gũcenjia ki gũtirĩ ho igatigana na kuo ngĩrĩkia story irĩkũ icio na marizana na icio story so rĩngĩ na rĩngĩ nĩ maũndũ maheanĩtwo nĩ Ngai na nature itself because nature is God no ũgĩe na interest na your talent yake ona na ndwaguo kũgĩa nĩ saitani rĩu ũcio saitani no ũgĩkũhe interest atarĩ talent rĩu tondũ wagũrĩte ngita I thought they Jackson. I think guitar he had given me a very nice guitar. A box guitar. Yes. And a box guitar is very sweet. Yes. You see that ginya country music. Yeah, very good. Rĩu ũgakĩgeria keyboard no aicio. No rĩu tainyo mũkĩrathimitwo na mbia rĩ. No mũgũre indo ta icio mũkaiga kwanyu mũciĩ. Keyboard nĩndegeretie kwĩruta nayo ya reki. No ndaumire njoe kuhura ona ti yareki nderutite na mũndũ etagwo FM 1000 Ashuma no ndamenyire kuhura kwa boka tugetagwo baba yetu ulie biguni na wahura na kara kamwe na wahura na kara kamwe kara toto twari tu tutikĩrekania twahinyaga hau no ndiahutagia kiino yathio nĩ igũrwo nĩ mũrĩ there was no interest and there was no talent. There was no interest and there was no talent. Now I can go camera again. Yeah. Ona mũndũ gwĩtwo Aunty Jemima rĩ ũgũkwa was around gũkũ tondũ rĩu nĩ mĩaka yakwa harĩa kinyĩte rĩ ti akũgiana na thĩ aca na ndingĩenda handũ kiugo gĩakwa kana kiugo kĩũru kana ngũkũrakarĩra mũndũ ũguo for nothing so I decided to leave my house at 6:30 a.m. in the morning. Ndũkakwĩra kĩgwatĩtĩ wagire gũkinya gũkũ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano na nĩ wĩ rũcinĩ gũtigĩkoragwo na mĩrũrũngano rĩu niĩ nyumohia na reke njuge ona gũtirĩ mũthenya ndona productive ta wa ũmũthĩ ndatinda toro. It was a very productive day. Ũgũithirie gatĩ ka ngari. I'm telling you, very productive.
Wewe igirira. Tondu riu ri angikorwo ni ndotete twina mundu ugwitwo ria ri. Uyu Bideni. Joe. Eni. Yes. I have dreamt. Yes. With him. Yeah, tumanake. Yes, atiriri, and you are telling me if agikone nyumite hana gathi America to tumanake guku ri na njira ngugeithie by the way. No, seriously. Siapo ikala lazio. Seriously, na njira ngugeithie. No, kirota ile njira ngugeithie. Na njira ria kenaga. Akeumuka. Ndakena ndicu ino. Na njira atiriri. Ngwira oti ona ithuĩ no tũrĩkũra. Tũtige kuona tarĩ wegũkũra tarĩ kwĩtia hĩtĩtie. Tarĩ kũhĩtia hĩtĩtie. Atĩ no tũrĩka atĩa? No tũrĩkũra. No tũrĩkũra. Ne sawa. Na aramenya maũndũ ũrĩa mareka atĩa? Marathiĩ na mbere. Na ona acio maramwĩire eherere gĩtĩ tondũ nĩ mũkũrũ rĩ. Tuoka gũkũ rĩ. Ndĩmere ona no mareka atĩa? No marĩkũra. Rĩu ũrĩa itaramenya nĩ ũrĩa ngũkinyĩte na kũu. Tondũ angĩkorwo umire kũrĩa kwanyu mũgumo. Hatirĩ handũ nyonire ngĩhaica ndege. Kuma mũgumo gũka. Atirĩrĩ ndirora ũrĩa thire rũraya ndinamenya rĩu thĩna ndĩ hau. You don't know whether his spirit was around or I had gone there. No, you never know. If he was dead, I would believe so. No, I'm not talking about death. Don't you know you travel in your dreams? Yes, but it does not necessarily mean that you are dead. Yes. Galiko. Atiriri tareke ngorie. Kwogo iroto ciaku yo kiroto rotagira oriri. Nginya ũgĩtua kahũa kwanyu ũkoragwo gatuĩra oriri. Macio nĩ maroho mandũ arĩa mathire aitũ tene. Mandũ arigaragĩrĩria na kũu. No niĩ ndĩ sawa. Atirĩrĩ, okorwo ndũrĩ wamenya rĩ, rĩu ngũthomithie wega kahora na gĩthomo gĩkĩ kũrĩa DB twathomithirio rĩ. Rĩrĩa ũrarota rĩ, rĩrĩa ũrarota nĩ spirit yaku ĩkoragwo riumagarĩte kidogo ĩgatiga mwĩrĩ relax, ĩgakĩamba gwĩka atĩa? Gũthiĩ gũcera. Tondũ ta rĩu angĩkorwo wĩ harĩa mũgũtha rĩ, na ũrarota ũgĩtua kahũa icamara rĩ, koguo nĩ kahũa gokire mũgũtha. Icamara nĩrĩo rĩũkire mũgũtha. Ningĩ connection ya arĩa maroho mandũ arĩa tiga kũngararia niĩ nyuma rũraya, tondũ nĩ ngarari ũrenda kũhanda rĩu. I was abroad while you are here. Ukirorera maandamano. Ngĩambĩrĩria gwetha kũrĩa ngũgera nĩgetha nginye niĩ. I was abroad. We uma abroad. My dear friend. Yes. Na wamũkĩre ngeithi cia Bideni. Joe. Aya ndamũkĩra. Ĩndĩ ciamũkĩre rĩu. Na twarĩtie gĩthũngũ nake ngarĩkia. Yes. And it was coming out from the nose. Na rĩu gũgũtwara nũ mũgũtwari kũrĩ Bideni tondũ ndũngĩkiuma atĩ. Tathikĩrĩria ngwĩre. Iroto-inĩ gũtikorwo na ribaro. Ndũrĩ warota mwĩna Raila. Toria mũndũ wothe ũrĩ warota na mũndũ mũnene. Ũnjĩre atĩ kana twarĩtwo nĩ mũndũ. Iroto-inĩ gũtikorwo ribaro. You just go and you meet him. Yes, and you see him. And you talk gatagatĩ-inĩ ka andũ. Yes, ũkaigua gwĩta. Ta rĩu njiguire njĩta, hi Simon, how are you? Come here, I need to talk to you. Yes. Na niĩ ndathiĩ. Yes. Anjũria, how is your friend? How is your friend? Oh, he's okay. Doing well. I've heard about you guys. And you've really made me famous in Kenya. Yes.